more than ever people before ni makoto magithii diaspora muno makiria muria gwathiagwo tene njara itonga cia Kenya yes bururi utarengi andu ni mathiaga especially kwa jaru hau tukinyete ri kuna influx ya andu marathie Canada Canada ni kurathiwo muno as we speak there is a proliferation of people in Canada tene ri maicha marugongo ri ni ungiathiagire utakorete mucie marauga ni makona mundu murimo mundu wikaraga murimo ona ndocho wakiaragiririo ona andu a family yo ri ni maheo nginya kanya micemani-ini na kanitha gwitanio tu kwa jonge wa nyina woria netiramenya wa jau na ni undu andu aria makirigwo njau ucio nu akoragwo kurio guo gwitagwo Massachusetts ni akoretwo ku miaka 5 amwanyu ma ukoro mutamo tondu muoka thutha it was a big thing, big achievement atirugo ugathi kuigwa kuria kwa mzima ni mari sister akoragwo London. My goodness, what akoragwo London, you know, nowadays ni uguthi tayo gwitu yegore ni ukora quite a good number of those ni mathiangite ya andu mari US, UK, Canada, ya Finland tene wakora ta location ni ngima ta yego ni uyu umwe mushushu kagia igweta tru gwitu gicagire gwacucu ni kware ngumo muno tondu nginya cucu etagwo nyina wa mwatha na mwatha is the last born in our father's side tondu mwatha akoragwo UK agithomera medical demography ucio nake ni ageretie bwe mwatha akoragwo London na ni arathomagira India kinyage to nyina wa mwatha na kwina ciana ingi which is okay but that was wowing ona gukojwa kaigwa tiru ni maratumirwo kamera ti muhuri wa bica kamera atiruga kasi nwa sisters wanyu ukoro kana muthu ukoro majure ni amutumira kamera ya koda ya kuhura mbica thogu aceraga nayo magongo na inio gatuika cerebu itura na ndio ni atumirwo thuti ya jeans ya Levi's na kiratu kia majukia Northstar liwe na kamera iyo ni starter kit ya influence gicagi tikihura andu mbica pacha family iria ciina igweta ikigwetwo location iyo mweho wambaria ni uko tuhure mbica wambaria ni wega gwete ratumirwo kamera ni muru werera iciana wega ene kama inyo ciana cianyu cigukuloko monio one haria niho bado ciana ni mukurera wega tondu macwara murimo ni icokagia kindu na muci nejui ni muonete itangi kundu ku itangi rirarehirwo no njamba ino yaja ya bururi na ni tu ni gutuguciria ciana citu ona cio cigithie wondondu-ini ucio wa bururi utaringi waja ya bururi. Nowadays people don't refer to the US at bururi utaringi I think ni ndo andu kuingira guthie kuga gakorwo tari kaundu nomo and then when you are here ni kuingira mitandao-ini nginya maisha ma US ni tene undu ucio wothe wari imagination exactly kwaje wiri tu atiriri ana ikarire ndege-ini mathaa 8 amutire gida bona ndege kauga ngai yangi iyo na kundu na handu mundu angithie ni imaginary, you can only imagine ule mundu agikara ndege-ini mathaa 8 in mid air ukarigwo ni guku athie mathaa 8 kuria ki na you see regions ya gwitu Mount Kenya ri ona yete kuraihu Nairobi ri ndungithi mathaa 3 ona gwitu kundu twathi ya kuraihu ni kuma Eldoret ugoka nginya Nairobi na ni hii ni ta mathaa 5 ucoke igwa rathie na Kenya Airways araingirie British Airways mathaa mau manana yetha akinye riu guka guku ri kwate uhoro ucio wagegagia andu riria boka it was a big thing, it's a big celebration agithiko yutona aturaga na akiria na namu ya proti gitunga mundu umete murimu ni ciathiaga na ituraga big deal
Akaiye gone mwathiangite mbere ngiko ni kwari andu mathiaja ya bururi ni hende nan hadley kandogo kule na ikuru ni ucio mwe eriri ni wakoraga angiatangathire tu he thimu mahuraga ndekuhura mucii ndekuhura Nairobi ucoke gutumwo smoke signal ways of communication gutumwo mundu akegwa atiri mbaria wanyu ri ni turaritie na thimu ndi wa vici one enu umwe wanyu ruta wa coffee mills marigiti one nyarahuiye thimu ndi wa vici atucio ru no exposed yes turaria ithaa na nuthu ari okuria Ngeretha na arambira ndimukiria ndumiriri one kuri tariki 14 nyarakorwo agiuka akiradi na agakinya na ndege ya thaa 5 na nuthu cia tuko ndege Ducio getererwo yes ukaigwa mwirega ni wacokanirira andu methe ngari na ndarama cia gugatunga mugeni you know back then before these terrorism things andu makiumagaria mundu kana makigira mundu ndege-ini ri mathia handu heto airside girona hayo raingiriire ndege hau ni ndahona the boarding yes not the boarding gate ginya kuria ramine the airside andu mathia ginya hau handu ndiroire ka video ndege background uru andu mathia ginya hau gutano kuhoro wa Al-Qaeda na Al-Shabaab riu andu mathia hau wona andu hau na kiria bucuri maumite Nyandarua uyu toyaga mbica ici makorio ni security mmekuja kuchukua nani kijana yetu alikuwa anatoka ng'ambo anarudi leo usiku alikuja anasema ndege ya saa ngapi saa 5:15 na huku kuna Mbalindi hatujazoea hii no yapo ndego weka ruhuho kuri karuhuho gutire miti yes ukona mama mokire hau maenda gwetanio nawe niamundirie njiri haria rugiri-ini oh my goodness na mwehere ndege yatu aguka iyo tingari ndire honi ona matire makuo ni ndege ona mokite ona kwanza kumiona yes ndege ona matinoka kuona muki ata muno ndege makiuga iyo kabui ikiko iga natia woi ikinde ne gukira headquarter ya kanitha witu torwa na koroko ke kanini ge kore iguru yatidi ri oto ndeta gonda ya nyoni bayarwege ruru na ne ane ne ha kitotera iguru mirago haya gadeni atu wadugo we I wish these guys had video cameras them days ya kimo the video cameras were not very affordable no go maratumirwo na kumaja ya bururi maikara airside mukamutunga hau one akiumwo nduraga na oya gina muthenya yo ugakinya one basa ko ke tumi arogo maje ku ase ucio mauma nake no riu ni ukanaka ucio mauma nake no ndijigwa ni moyania na muiretu ana guku Nyandarua gwĩcia nĩwe ũcio kaundu wako very special kai Sara ine ciana gutunguha no ona ciĩkĩrĩte citiraria Gĩkũyũ haro how you doing mama thank you ndũre twana thank you tutiotana na wasara we kuithia rwimbo amaria kirua kĩngĩ let me tell you I want to go for granted back then they were an item mundu maju na ti Tanzania asha ja ya bururi na Uganda ona wadirikania riu mundu gicagi kungeretwo ati ahikitio ni muthungu ona gwitu gicagi kana ahikitio muthungu gwitu gicagi ndiraririkana mundu ngikura wahikitio ni muthungu kana kahikia muthungu tondu ni ndi munini nderaga mam ngahikio ni muthungu tondu tunaga undu kau geki tondu hatiri na internet ati mugukirora ati guthiaga atia kioneki kiu kiri oho well ubakuona ko there aratwarwo ri ubago firirinda